Nĩgũtũmĩka mũno mĩrorere ya YouTube channel ya Green TV. Ũmũthĩ twĩ mwena ũyũ wa Ruiru nĩ kũrĩa njũkĩte gũkuonia nduka ya Famous Fit harĩa ĩkoragwo. Gũkũ nĩ Ruiru town, ũngĩrora haha ndĩ stage opposite building ĩtagwo Nyongo Plaza haha ground floor. Ũngĩrora mwena ũyũ nĩ ũkuona stage nĩyo ĩyo. Rĩu niĩ ndĩ haha opposite exit ĩyo wona hau ũguo, exit main stage opposite, na nĩ harĩa ndĩrenda gũkuonia nduka ĩno ya Famous Fit. Ũngĩrora haha thutha wakwa nĩyo ĩno, nguonie kahora. Nduka nĩyo ĩno. Nĩyo ĩno. Nĩ rũcinĩ tene gũkũ na andũ matihingũrĩte, no nduka nĩyo ĩno. Mirorere ĩkoragwo ĩhana ũguo. Nĩyo ĩyo. No ũrerorera, haha nĩho ũthondekagĩrwo thimũ yaku ĩngĩkorwo na gathĩna o gothe ũrĩ haha ũgacugurikĩrwo, angĩkorwo nĩ gĩcicio, angĩkorwo nĩ mouthpiece, angĩkorwo ĩna thĩna wa charging port, thĩna o wothe thimũ yaku ĩnaguo ũthondekagĩrwo haha. Ũngĩrora nduka ĩyo nĩyo ĩyo, ĩ haha ũguo Ruiru opposite exit main stage. Na tũrauga o rĩngĩ main stage nĩyo ĩyo, hau nĩho ngari ciumagĩrĩra ũguo. Rĩu nĩho njũkĩte gũkuonia ũguo. Warora hau ũgũka ũguo, na ndĩrĩ kĩriga, opposite building ĩretwo Nyongo Plaza. Wamĩingĩra nĩyo ĩyo, nduka ya kerĩ. Ĩno nĩyo nduka ya mbere, nduka ya kerĩ on your right, nĩho nduka ya Famous Fit ĩrĩ. Na tuga o rĩngĩ, thimũ yaku ĩngĩkorwo na gathĩna o gothe ĩthondekagĩrwo haha. Oroho nĩ tũkoragwo na accessories, ũngĩrora nĩcio icio.